Murero Muthingi TV jitekire na gitio kinene rugoroge kunyita ogeni na gitio kinene makiria tafarira-ini ya kurunga igiri muthi tugukorwo tukigereka cigie uteti na utongoria na makiria wa giciogi kia Mount Kenya kuona ati kiumia kihituku ni tariki 17 muthenya wa Friday ni twatabanire kigomano kia Limuru 3 na muthenya wa umuthi ngakorwo nditikite muno ukorwo na aria tugikiuga ati nio mari kigomano-ini kiu makorwo tukimoria ciuria citiganite turania atiriri ehi Limuru 3 yari na kiguri na oho tuko tukirora riboti ira Nancy Gathungu ni muthurimi wa mathabu guku bururi-ini akorwo akirekereria kigima-ini na uria county ikoretwo igithukirwo besha ni thirikari nene undu uria ucungiriirie thirikari nene gukorwo ikiremwo gukinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũkinyanĩria niĩ njĩtagwo Maina wa Mucĩ na maũndũ maya ngwĩraga ndihota gwĩthirĩania nyiki nĩkĩo ihinda nĩ rĩrenda kũhe ageni akwa kamweke makorwo makĩ-introduce kũrĩ we Murero Muthingi TV nĩgetha tũkorwo tũkĩambia ndereti itũ mũthenya wa mũthĩ ndakorwo tũgũkorwo tũkĩarĩria ũteti na ũtongoria na hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ gũcira ti gũtua kwaranĩria ti gũtua cira. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Jiro ukorora kamera eno we introduce kuri Murero Muthingi TV nigetha tukorwo tukiambĩrĩria. Nĩ ngatho bana Maina nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ gũkorwo gũkũ nigetha twaranĩrie na andũ aitũ na tũgacokeria family yothe ya Muthingi TV ngatho. Tutioyaga ũhoro ũyũ no hũthũ nĩ tũiguaga tũkenete na tũtĩkĩte mũno. Kwa marĩtwa makwa nĩ toguo uga njĩtagwo Jiro wa Kanja mũteti nyumĩte kũrĩ itũra rĩa Gĩtaru. Itanathiĩ mũno nyambe njokeria andũ aitũ ngatho mũno arĩa mokire kĩgomano kũrĩa Limuru 3 na njoke ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na ya kũhona kwa naihenya kũrĩ andũ arĩa marathirwo makĩgurara na mũndũ ũmwe agĩkua. Haya gũkorwo nĩ baba wa mũndũ kana mwana wa mũndũ korwo kwĩna mũtumia ũracakaya handũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa twathurire na njuge nĩ kĩeha kĩnene atĩ andũ mokĩraga tene makara raini magathura mũndũ ũrĩa ũrĩcoka oke agere ngero na no njũrie andũ aitũ atĩ ndũngĩthurwo wĩ mũtongoria andũ marĩ raini magũthure magacoka makũrage. Koguo nĩ thirikari nĩ agwo nĩ irore ũhoro ũcio wa atongoria aitũ gũkua mĩcinga ba harĩa marathiĩ mũcemanio makaheagwo thigari tondũ mũthigari nĩ mũndũ ũbundithĩtio kũndiru na andũ tondũ ũngĩthiĩ kũratha mũndũ ũraikia ihiga kana mũndũ wĩna mũtĩ wa hũma. Koguo ngacokia ngatho nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ na ngoiga ona Ngai wa muoyo akĩmũrathimage. Good. Nĩtũkũarĩria ũhoro wa Limuru 3 ndĩramenya ũrarĩ Limuru 3 nawe the biggest supporter wa kĩgomano gĩkĩ kĩa Limuru 3 mũndũ gwĩtwo George. Yes. Karibu sana. Njĩtagwo George wa Werũ na niĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo njĩtĩtwo gũkũ na njũkĩte maita maingĩ. Bwana Maina thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikaraga ũkĩndirikanaga nĩgetha tũke tũrunge igĩrĩ na family ĩno ya Muthingi TV thengiũ mũno nĩ wĩra ũcio mwega mũraruta nĩgetha andũ makinyĩrwo na information ĩrĩa yagĩrĩire na information yumanaga na ithuĩ tũkoragwo twĩ ground. Koguo hĩndĩ mũratwĩta na tũkinyagia ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno nĩ ũguo mũraruta wĩra nĩgetha mwananchi wa Kenya akinyĩrwo na information njega. No tũrathiĩ na mbere na kuga atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera thirikari ĩno tondũ kwĩna kũndũ kũingĩ kũrathiĩ gũkĩgacaga na kũragaca ũndũ gũtangĩkumũthĩka gũthere kuoneke riri. Tũthiĩ na mbere na kũhoera thirikari ĩno nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere na kwagĩra na marĩa maratũritũhĩra tũhoe Ngai atĩ nowe ũngĩhota gũtũruta marima-inĩ mau tũingĩrĩtio na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante. Tuli tukwambĩrĩrio haha mũndũ gwĩtwo mũthũrimi wa mathabu gũkũ bũrũri-inĩ Nancy Gathungu mũthĩ wa mbere ya kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya ĩgĩmaine na mohoro kĩgiĩ budget na nĩgũkorwo akiuga atĩrĩrĩ mbeca iria thirikari nene ĩthukagĩra counties nĩwe county nĩ ĩkoragwo ĩkoragwo na allocation ya mbeca tuge 340 billion right na budget ya supplementary ĩrĩa yekirwo mwaka-inĩ ũyũ rĩ mahetwo nĩ mongereirwo 47 billion. Tũkorani atĩrĩrĩ Nancy Gathungu nĩ akorwo akiuga atĩ mbeca ici iria thirikari nene ĩkoragwo ĩkĩhe counties icio iracũngĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩremwo gũkinyanĩria tabarĩra ciayo cia ũkũria. Tũkorani atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jiro ũhoro ũyũ wĩna ũmo ũigana atĩ? Nĩ ngũhoya thirikari na kana mũndũ wothe ũrarutĩra thirikari wĩra ũmatige kũhĩngĩca andũ a bũrũri ũyũ tondũ gũtwĩra mbia iria iraheo kaunti nĩcio iragiria wĩra ũrutĩke bũrũri-inĩ
kana thirikari nene nĩ ũhoro na maheni maingĩ mũno, tondũ ndĩreciria mĩaka 10 ya Uhuru Kenyatta kaunti nĩ iraheirwo mbeca maina ũngĩthiũrũka bũrũri ũyũ nginya ũmũthĩ wĩra wa Uhuru no ũroneka nginya umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ kĩu ti bũrũri tuoka na mũgeni na ngwĩre scorecard kana kũrora riboti ĩroragwo na andũ a mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrarĩ hau ũngĩkombora nyũmba ume mwene akwĩre ndegũkũhe deposit ya hake rangi nĩ kuga no athũkirie nyũmba ĩrĩkũ no he mũndũ ũngĩingĩra amera ũrĩa ũguo amũcokerie deposit ũtũrwo mũndũ ũngĩ angĩũka no eke atĩa no aingĩre koguo rĩ magĩtwĩra ũguo mamenye nĩ tũrarĩ na thirikari ĩraheanaga mbeca na thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩyo ya mbere kũruta wĩra na kaunti tondũ ya Mwai Kĩbakĩ arutire na katiba ĩrĩa ngũrũ koguo Uhuru wa Kenyatta arutire wĩra atawe ekwambia ha atoyo ũgathiĩ atĩa Uhuru wa Kenyatta nĩirwo kĩndũ kĩgeni moko-inĩ mao andũ arĩa maratwĩra atĩ mararemwo nĩ kũruta wĩra tondũ nĩ marahe mbia kaunti mũnene wa bũrũri arĩ deputy koguo andũ acio othe me wĩra-inĩ thaa ici nĩ marutaga wĩra na thirikari ĩrĩkũ to magĩtũria atĩ kĩndũ magĩthomaga tondũ ũthiaga handũ wĩ mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ ũkoragwo ũkĩharĩrio na nĩ ũgaikarĩra gĩtĩ rĩu ũngĩgĩikarĩra gĩtĩ ũrũnde kĩama rĩ ti gũkiuga andũ agĩthomaga ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ akĩrutaga wĩra koguo tauga atĩ natĩ kũũrithia andũ kona mere andũ ma nĩ kũgĩire na wagagu mũingĩ mũno bũrũri-inĩ andũ ũmũthĩ ũmaina kuma kuoya macinani rĩu nĩ mokĩte na wĩtĩkio wa atĩ andũ aya matiarĩ rĩndĩ kũneo thirikari. Good, rũgamĩro hau tũgũgatũrania atĩrĩrĩ ona ũkĩragwo atĩ nĩ maremetwo kũrutithania wĩra na counties ũririkane ndiramenya nĩ kiumia kĩrĩkũ no mwaka-inĩ twakorirwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 ya devolution ya kana igũrĩtwo devolved government nĩ kũmaanisha thirikari na thirikari cia matũra cigoka hamwe ikarutithania wĩra mũndũ ũgwĩtwo George riboti ya Nancy Gathũngũ yakuga atĩ thirikari nene nĩ iremetwo gũkinyanĩria tabarĩra ciayo nyingĩ cia ũkũria kuona atĩ mbeca iria thirikari nene ĩthukagĩra counties nicio ibatiĩ gũkorwo ikinyanĩria tabarĩra ici rĩ ũndũ ũyũ wĩna ũmũhana atĩ mau no tũmetire maheni gĩtũmi na tũmeta maheni manene mũno tondũ no tuge atĩrĩrĩ kana no njuge atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ ũrarutĩkĩte na ndũngĩtuĩke handũ wakinya warema tondũ hena mũndũ ũrarutĩte na wĩra ũcio ũkarutĩka ũngĩrona mĩaka 10 ya Uhuru project iria cirekirwo nĩ kaunti na thirikari no ĩrarutaga wĩra no wone project nĩ nyingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kaunti yanengerirwo mathibitarĩ nĩ makirwo maingĩ mũno nĩ ũkũruta wĩra ũcio na thibitarĩ igĩkĩrwo ndawa tiga no haha mũico-inĩ magavana mamenya cama wa mbeca makĩraga kũruta wĩra makĩanjia kũrĩa mbeca ũkona kaunti iria nyingĩ nĩ ciatuĩkire nĩ ciretwo mbeca nyingĩ mũno manjĩrĩrio ũguo matekũmenya cama wa mbeca wĩra nĩ warutĩkire wega mũno na thirikari no yarutaga wĩra thirikari igĩaka mabarabara thirikari igĩaka reri thirikari igĩka maũndũ maingĩ mũno na nĩ ahotaga nginya kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa marĩ ho tondũ ona Kĩbakĩ no atigire mathirĩ tondũ Kĩbakĩ angĩkĩra rĩ akorire thirikari ndarũku yarĩ ndarũku biũ nĩ ũndũ wa Moi koguo Kĩbakĩ agĩũka agĩkora thirikari ndarũku akĩgeria kũmĩtumania rĩ nĩ oire mathirĩ maingĩ marĩa Uhuru athire na mbere na kũrĩha koguo kũrĩha mathirĩ ti ũndũ mũgeni ũrĩa tũrathi kwĩrwo tarĩ ũndũ mũgeni atĩ wa kũrĩha mathirĩ koguo Uhuru nĩ akorire mathirĩ marĩa marĩ ma Kĩbakĩ agĩthiĩ na mbere na kũrĩha na agĩthiĩ na mbere na gwĩka project nake Ruto akoretwo deputy president wa Uhuru nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩaka 10 aranĩte kũrani thirikari na kũrani thirikari tũkũingata investors problem ĩrĩa twĩ nayo thirikari-inĩ nĩ atĩ nĩ tũingatĩte investors arĩa aingĩ arĩa matũrehagĩra mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩkata na kũhũthĩra tondũ investors aingĩ nĩ maimĩte Kenya nĩ gũkorwo nĩ mekirwo magoti marĩa manene mũno mekirwo magoti manene mageka atĩ koguo mbeca nĩ kũrigwo marigwo kũrĩa maraciara ti atĩ nĩ mbeca magaire kaunti cikaga
nä mbeca marigätwo kå rä a megåciägate megåciethera tukorania atiriri Yes. wakorwo uga ati thirikari nä iraingata investors Yes. nä ndu wa kuongerera magoti yes ndarora ka data muthenya wa ira ikonyonia atiriri bũrũri wa Kenya thaa ici tax to GDP ratio Yes. ni 15%. yes Haya, wathi bũrũri wa Tanzania tax to GDP ratio is at 12%. yes Wenda kũnjĩra an increment of 2% no ikorwo igĩonekana atĩ magoti mathiĩ na igũrũ na njĩra o nene ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩtaro kĩa Afrika ĩno ya mũhuro. hathiaga atirĩrĩ thirikari ya Kenya ti igoti rĩmwe ĩkagĩra na kĩrĩa kĩratũma investor more nĩ magoti maingĩ we tũrarora igoti rĩmwe no hena magoti mangĩ me thutha wa maya koguo ũkarĩha igoti rĩrĩa ũretio nĩ thirikari na hena igoti rĩngĩ rĩhithe. For example hĩndĩ ĩrĩa factory nyingĩ ihũthagĩra thitima thitima nĩ yambata igũrũ mũno nĩ kũhũthagĩrwo maĩ nĩ magĩa na bei igũrũ mũno koguo investor mbeca iria arona ageka mathabu make rĩ agakora nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ iria ciroima nja gũkĩra iria iraingĩra koguo investor ndangĩikara gũkũ Kenya akĩonaga atĩ ndara make profit no mokaga gũ make profit. If there is no profit matingĩruta biacara mathiĩ Tanzania magathiĩ makaheo thitima bure onakorwo kwĩna igoti no thitima nĩkĩ nĩ bure koguo hena advantage kũrĩ kĩ kũrĩ kũrutĩra wĩra kũndũ kũu kwĩna kĩ kwĩna gũtararĩhwo thitima kana thitima ĩgakorwo ĩ thĩ. Tukorania atiriri nĩgetha bũrũri ũkũre rĩ ũgũkũra na njĩra ĩrĩkũ? Ya mbere kũringana na mĩtaratara ĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo World Bank na IMF ĩkoragwo ĩkĩrĩte iugaga atiriri igoti no nginya rĩkorwo rĩathiĩ a minimum ya 15%. President William Ruto nĩ arokire mũthenya ũgĩrĩ aranĩkomanũkĩre kũrĩa State House arauga atiriri twerekeire gũkinya igoti ritũ 22% to GDP by mwaka ũyũ ũgĩthira nĩma no to 16% tucoke within the term yake abati igoti rĩrĩ kuma 16% andũ gũkinyanĩria mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũgĩthira ũkĩrĩ hakuhĩ gũthira June nĩgetha tũgame budget ya 2024-2025 na term yake ĩkĩrĩkia gũthira rĩ tũkorwo twakinya igoti at 22% nĩgetha tũkorwo at that part ya gũkorwo atĩ development nĩ ĩkũrĩte nake investor rĩ nĩauka kũigithia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa development ya economy. Ũndũ ũcio nĩ ũkuoya bado atĩ mau no maheni mangĩ no nĩ twamenyeire kũhenagio rĩu mau no maheni mangĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩngĩ happen ngwĩre gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa investors moima rĩ na mathiĩ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio gũtirĩ hingo investor ũcio angĩcoka ona ũngĩmũhe tamu cirĩkũ tondũ nĩ aramenya wega hena mũtego mũingĩ ona ndanathiĩ atĩ tondũ wa igoti rĩrĩ arathiĩ tondũ wĩna igoti rĩrĩa ũramwĩranĩrio na nĩrĩo rĩranĩrĩrwo no hena mĩtego ĩngĩ ĩkĩ thutha wa ũhoro ũyũ wothe igoti rĩrĩ hena igoti rĩngĩ rĩroka na nĩrĩo inene igoti rĩrĩ rĩngĩ nĩrĩo inene tondũ ũngĩka igoti rĩa thitima one thitima ũrĩa tũrĩhaga no wone ona rĩroka inene gũkĩra igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo rĩu rĩa added fat na kĩ nĩ inene thĩinĩ wa thitima tondũ thitima nĩyo ĩkaga maũndũ mothe na maũndũ mothe marĩa matũmaga kĩ factory icio ikũre. Good. Reke twambe tũke harĩ mũndũ gwĩtwo Jiro tũranie atirĩrĩ taxation nĩ ĩgũ-increase nginya 16%. Wĩna ma nĩ investor ĩkũingata kana nĩ investor ĩkũrehe no ũtanamba kũnjokeria rĩ ndigenda gũikĩria kĩũria mũndũ gwĩtwo George. Yes. Bũrũri wa South Africa rĩ nĩguo ũrĩ investors aingĩ na Nigeria gĩtũmi nĩkĩ tax ciao kana development yao nĩ ĩkoragwo ĩkũrĩte ya developire na gĩtũmi kĩrĩkũ industrialization na kĩndũ gĩgwĩtwo manufacturing. Yes. No ũririkane atirĩrĩ tax to GDP ratio yao rĩ ĩ at 22%. Report yarekereirio mwaka wa 2021 koguo ũkinyanĩire na thaa ici rĩ no makorwo mambatĩte kuma 22% to around 25%. Jiro Maina bũrũri nĩ wa thamaki itonga na njamba na athamaki na itonga mahũthĩraga njamba ĩyo nĩyo chain ya bũrũri. Andũ aya mwĩtaga investors na gĩkũyũ kĩega nĩ itonga na hatirĩ hĩndĩ gĩtonga gĩkaigua guoya kĩũre gĩcoke tondũ gĩtonga nakĩo kĩroraga ũrĩa indo ciake ikũrangĩrwo nĩ watũhe wega ũhoro wa Nigeria. What do we mine in Kenya? Nĩ mining irĩkũ tũkoragwo nacio Kenya? You go to South Africa, they have nĩ marĩ deposit even ya gold. Tũtirĩ tũrakinya bũrũri-inĩ. If you go to Nigeria, mena deposit ya petrol, nĩguo? Yeah, sure.
So urari horo wa thirikari for one ona matarengete magoti, they are self-sustained na minerals. That is one. Koguo urari wa tiriri itonga ici investors aya me South Africa, most of them ni kumaini maramaini ke Gold. Are you together? Yeah, sure. Koguo mundu ti kombe araka ya plastic gekendio gikuyu supermarket asa ni kidu hazi kwendia pesa nyingi. But mind you, ririkane economy itu na economy out there on the same margin. Last year World Bank ni akoriro kivate worldwide Kenya tuli number 20 as the fastest developing economies in the world. Whatever you are saying is okay. No na yole, as much as we are growing, tuina murimu turwarite wathungu metagwo World Bank na IMF. Niki giki kinene ati ni o matwiraga uria turatonga na uria turathii ke ithuĩ tutari maitho utonga gikuyu-ini kiragwo matigari mada maina utonga matigari make Mada. Agikorwo ciana citu ti honu ri ni utonga uriku ungi turatara ni athungu ani matige gutunyaria. Athungu ani mekirire mabũrũri ma Afrika thina muingi muno tundu maera tuture twi ngombo ciao na nikio thirikari mundu raugire atiriri ungikanona mundu uraganwo ni athungu ukamenya ni akumunyarira ti ndungata yanyu. Mungathura president aturi aganagwo ni athungu mukiragwo ya GDP cianyu cinjega mumenye bũrũri ucio ni guthiro weka urathira they are milking Gitumine kiriku. gitumine giki kariu kitambo tigana na horo wa World Bank wabi urore thirikari yaremwo ni kuhe ciana irio cia cukuru yeheria capitation. Wabi urore thirikari yeheria capitation ya githomo ona muthuri ugeremwo ni kuhe ciana cia kuiga takiuthureka. Koguo tungerio oroga amuthungu aroiga IMF twambe turore bũrũri witũ we muthungu aratwira uria turakura atenga turateng'ania South Africa no ni twaremwo ni twehe thirikari ni haruta mbia cia kuhe ciana cia cukuru irio ni utongo uri kungi turagana Tutirakeheria ino ya capitation nigetha tureha new model of Kariuki igwa Kariuki maina ni maundu maigana me tweheria capitation ya secondary ni randi kiki kirarehirwo ciari riu theci marathi uria gwitu kabete na gikuyu no marateng'erania na basari atiro wiro ngi atumia marutaga ni guteng'erania na maratathi ma basari maheo 2,000 tuongerere taxation tukinye at 16% bũrũri ukorwo ukirogota mbeca nyingi warogota mbeca nyingi ri nigetha tukorwo tuki disburse mbeca ici kuringana na ciagire ndwarire ririkana atiriri utari na mbia ri ndungihota kuhe family yaku irio no nginya wambe wethe nigetha ucoke umahe na ni ndori atiri maina mbia icio uracaria he muciari uyu uratigirwo ni mugathe uru wa Kenyatta na capitation wamba weheria capitation wacoka wathi muhuko wake waruta ona haria tungigicoka tugucoka ucarie ku the more tura increase taxes na hindi ringi ndakwiria maina ati tuongerera taxes cia kuriha na M-Pesa which means ni urithiaga handu na mukaga magakwira ndukaria na M-Pesa tathi urute mbeca ure koguo tugukorwo andu kiria andu megukorwo magika ni kura magikorwo makiurira ki na mundu uria mwandike thiini wa bũrũri wa Kenya riu no urathi na mbere na gwika atia tondu mundu uria mwandike ndari na handu ekurira ni ararengwo PS1 athi kugura mutu arihe onita no mundu urahura kabiacara haria ni arahota kura maina tondu athi kumwira ngwiha na thimu wakwira acathi urute haria wiki atia undehere koguo uyu warehera ri we riri hakigura indo no mundu uria mwandike wira ri ararengwo kuria kambuni aracoka yuka kugura indo ciake kaje koguo mundu uria urakua bũrũri-inĩ uyu mundu ukuite murigo wa bũrũri uyu ni mundu uria mwandi na ni matie utuheni uria urero no uria George aroiga the more the taxes the more turani na andu ariku andu aya tugamiro hau George kiuria giako tukorani atiriri South Africa me at 22%. Yes. The tax ratio to GDP. Ndio rosho grade kuoneka bũrũri wao ugikora in terms of economic development. Tugoka bũrũri-inĩ witu wa Kenya tukauga atiriri tutienda gutura handu hamwe. Ndithini twera tukure tukinye at that pa ya kuga atiriri twete bũrũri ri ni twerukamirira
currently thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri atigire thire we 9.2 trillion thire wothe ukinyanira na thirikari ya William Ruto ni ikombete twakinya ginya 11.2 trillion and above thire urathi na mbere ukiongererekaga tukorani atiriri tukora kuitia igoti riri bururi uture handu hamwe ha ngombo kana ni twitie igoti riri tukorwo tugikuria tucoka thutha twambe turania atiriri mbeca cia kombetwo nĩ Uhuru ri ciekire atia mbeca ici kombetwo nĩ Kenya Kwanza ri ciekite atia twambĩrĩre hau mbeca iria cia kombetwo nĩ Uhuru ri ciakire barabara cigiaka reri cigiaka airport cigiaka kĩ niguo cigiaka port ya kĩrĩa ya Mombasa ya meri niguo koguo mbeca icio ri nĩ iracokia mbeca already nĩ investment tondu ya ciaka barabara githĩti investment ciaka port nĩ investment reri nĩ investment koguo nĩ iracokia mbeca koguo ĩyo nĩ income already iraingira turania atiriri Kenya Kwanza kuma hĩndĩ maingĩrire mbeca iria makombete ri cireka atia nĩ income ĩrĩkũ iraturehere twambĩrĩrie hau tondu thĩna twĩna guo nĩ atiriri turerwo nĩ World Bank atĩ nĩ tũrakũra nĩ ukirwo atiriri ati utongete muno na hindi yo muvuto waku wina kiraka itina no wewe ati we utongete muno wina indo nyingi muno we muvuto already we mutaruku problem ira twina yo nĩ tũrabuata andũ arĩa maratuingĩria irima matũrorete irima magatukunja magatwĩkĩra mũnyore magatũroria kĩ irima na kuu tutikoima magatutiga tuingira irima matutiga macoka manjia gututhekerera ati twegana twathira tutige kwirwo uria tugwika one twagirwo ni kwirora ithuĩ twire atiriri bururi witu ri Uhuru agitutiga ri atutigire macani makigurwo mbea cigana kahora kigurwo mbea cigana iria rikigurwo mbea cigana na kire makadamia makiuma mbea cigana agithie ri mendagio mbea cigana thaici ri manedi mbea cigana ucio nĩ ũndũ ũmwe akiuma ri kwari na mbeca kana nĩ gũtiarĩ na mbeca biacara nĩ ciathiaga wega kana biacara nĩ kũhingĩtwo biacara iria hingĩtwo ri cihingĩtwo nĩkĩ no nĩ ciaranaga cihingĩtwo nĩkĩ ucio ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩmĩca nayo nĩ tũtige kũmĩcwo nĩ andũ twĩmĩce ithuĩ we mwenyewe nĩ ũrahota kũrĩha rent nĩ ũrahota kũhe irio nĩ ũrahota kũhe ciana ciaku irio nĩ ũrahota kũrĩha school fees kũu nĩkuo kwĩmĩca tũtige kũmĩcwo nĩ andũ twĩmĩce ithuĩ na angĩkorwo mwana waku nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha school fees rĩ na nĩ wewe nĩ ũrakũra kĩ ũratonga ũgatonga kĩ hena kaũndũ marehikire koru mũno thirikari ĩno ya Kenya Kwanza gũthengeria ciana cia cukuru capitation ya irio ona kama mangĩkire maũndũ marĩa mangĩ no ya irio kwĩ aciari mategemeaga irio irĩkũ icio mwana athiĩ cukuru aheagwo tũmaĩ rũcinĩ tũmaĩ tũraru agĩtheri kiumĩte kũ aheagwo tũmaĩ athiĩ cukuru akanyua cũrũ thaa 4 akarĩa ranji akanyua cai wa cũrũ wa thaa 10 karaji box akuaga niko akuaga na athia arĩa ranji agacoka ho agekĩrwo cia sapa koguo mwana ũcio nĩ wa cukuru atĩ irio angĩaheagwo nĩ mũciari ũcio irio icio nĩ ciathenga mũciari ũcio wa Slam na tondũ nĩ athengerio irio arĩkaga atĩa ciana itigũkuona ng'aragu mwana ũcio nĩ atiga cukuru koguo tũtige kwĩrwo nĩ tũrakũra ona tũtirĩ kũndũ tũkũrĩte tũcokete thĩ zero tũcokete kũndũ kũraihu mũno tũkorania atirĩrĩ mũndũ wĩtwo zero nĩ tũrenda gũkũra nĩma tũgũkũra na njĩra ĩrĩkũ mũgarũ na gwĩtia igoti maina tũgũkũra na njĩra ĩno maina gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũka hingũre kĩganda gĩa gwaka gĩa gũtura thani akĩreherwo material mũrenge igoti agĩkinya gũkũ ũmũre arĩhe igoti rĩa thitima agĩthi kũrehe thani ĩyo supermarket maguta me igoti agĩcoka gũkinya he igoti rĩa kwendia ke tutangĩcira tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo betũrũ ĩna magoti manarĩ nĩ twambe tweherie merĩ angĩkorwo thitima na nĩ njũĩ nĩ ũrĩhaga thitima one ũrĩa twĩkagwo ĩkorwo thitima ĩna magoti matano rĩ
nitobe tweheria mwaka wa 12 ona ndira kumanyihia no ici igure thitima na petro ni cikuru No, ndirarega. kaneria hau no ndirarega thitima na maĩ maraingĩhire you see kungiuga thitima nĩ igũaga petro ne ona petro actually ndiagirwo nginya matiagwo nginya nĩ kwambatia tondu ya petro yapataga Kenya kundu kuria gũgĩkũgwa yagwaga andũ arĩa me mĩhaka-inĩ ta Uganda mathiaga kũnyua Uganda koguo gũtirĩ tofauti Uganda na Kenya koguo Kenya gũtiamenyekaga nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩa nyambatire yambata koguo hatirĩ ũndũ mekĩte wa miujiza kĩrĩa mekĩte nĩ kũrĩa matũtwarire maratũruta nĩ mararĩkirie biacara tondu it's so unfortunate na nĩ sorry nĩ kuga ũũ twĩna andũ tũtirĩ na leaders, we have dealers andũ ũtukũ na mũthenya mena tũramu magĩcora deals brokers na broker wanyita mugatwarwo handũ mũtaramenya nĩ kũmũrĩ magacoka makambia kweheria tene rĩ tũgĩkũra rĩ nĩ tuonagio ũru wa njohi na tweragwo mũrebi akinyaga ikinya rĩmwe mbere agacoka matatũ thutha koguo angĩgakinya mũciĩ nĩ gũkĩire thigari ĩno ĩrakuongera ciringi 8 maguta kana 4 ĩkeheria thumu this honestly ona ndĩneheria icio 4 yokire atĩa yongereire mũgaikara ĩkongera ciringi 3 mũgaikara ĩkeheria ciringi koguo rĩ ĩrathiĩ ĩkekaga atĩa bas na ihotororania atiriri the solution is really let us minimize the cost of production itutie maheni umuthi umaina kahua gaitu kauma guku kembegu niguo gagathie njaga gathio tugacokerio ga iratathi tukambia kunyua ni tukorwo na thirikari ireciria atiriri ikahua gaka tungigathondeka na kagie na ribu ya bururi-ri tukendie gagithi kunyuo muthungu ni atia gututhira onake ni agure atia anywe wanyita ikorofia riri ritu agiko no rithondeke thiage ya kuhaka mugateri niritie kurorwo grade ati nigetha rikirwo ndege rigathondeke thiage ricoke tureherwo thiage iriku iyo tuamwe tukorona thirikari ya Kenya kwanza ikiaria oro wa bottom up tondu ni ithuĩ twĩna wawero twakĩrĩ mwena ũngĩ nĩ twamũragia atĩrĩrĩ it was a good idea no arĩ tuke to invest Uhuru nĩ akamabara to expectaga thirikari gũka ku invest na production na nĩkĩo nie magĩka mĩcemanio matũra-inĩ magathiĩ Nyandarua makaria ũhoro wa waru na iria na makera andũ acio ũrĩa makahoya iria rĩrĩ marĩthondeke anga marĩkia atĩa ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacoka kũrĩa mekire mĩcemanio ĩrĩkũ tondu ni maremwo nĩ ũrĩa megirire andũ arĩkũ andũ aya nĩngwenda kwatirĩrĩ for us to develop today we must minimize the cost of production to minimize cost of production andũ aya moka gũthondekera indo gũkũ anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ mona mawĩra rũgamĩro hau mũndũ gwĩtwo George yes mũndũ gwĩtwo Njirũ nĩ uga wega atirĩrĩ korwo thirikari no invest in production na agriculture nĩma yes tukorania atirĩrĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua ri mahiũkire hotani meta thirikari ya Kenya Kwanza ri undu wa mbere mambire kuhiũkia gwĩka nĩ kũrũa na cartels ya marĩ thĩinĩ wa sector ya kahũa ri nĩ ako tia bũrũri wa nanja nĩ agũkũ bũrũri-inĩ aya maragũrĩra mũrĩmi kahũa na thogora mũru magatwara igũrũ kendia mbeca nyingĩ makeguna o ene tukorania atirĩrĩ igoti rĩ turongerera nigetha tunyite nginya tunyite nginya cartel ũyũ tumuringe igoti rĩ nigetha atige gwĩka wareka tukurie mũrĩmi munini tukorania atirĩrĩ taxation nĩyo ĩna thĩna kana nĩ ithuĩ enyewe makĩria sector-inĩ ya agriculture Maina ũrĩa twekire rĩ kana ũrĩa thirikari ĩno yekire rĩ yathengirie mũici wa njũgũma ĩgĩkĩra mũici wa mũcinga tarĩria kahũa kena katero rĩ kau katero icio ciarĩ ho rĩ hingo ya Kibaki na Uhuru rĩ kahũa karĩhagwo mbeca cigana gathiaga wega rĩu ntagathiĩte thĩ so macani marĩhagwo mbeca cigana rĩu koguo kĩrĩa mekire rĩ katero icio maigaga katero rĩ maigagĩrĩria katero iria njega cia mĩcinga cia njũgũma ciehere nĩgetha mekĩre cia mĩcinga rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ Maina nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ twacenjirie nĩ kuongerera tuongereire ũgwati no gũthengio mathengia nĩ andũ mathengagio mekĩrĩ angĩ koguo gũtirĩ kĩndũ gĩathengire kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩgetha economy ritũ rĩkũre rĩ nĩ kũmaid mwananchi wa kawaida kũmaid thirikari ĩkorwo na
na igiciria mwananchi wa kawaida. One, yambe iciria atiriri, murimi uyu ri niekira fertilizer, niekira dawa, niagiriirwo ni gucokerio mbeca ici cihotete kuriha dawa na ihotete kuriha ki na ihotete kuriha fertilizer. Problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ hatirĩ kĩndũ thirikari ĩreciria muki mwananchi wa kawaida. Hatirĩ handũ mamwĩkagĩra mathabu, mekaga mathabu na nĩkĩo ndĩrakwĩra kĩrĩa nĩ thirikari ya broker, mekaga mathabu kĩrĩa marona. Koguo maingĩrire makĩona kĩrĩa marona na nĩkĩo mathekagia broker iria nĩgetha matuĩke o broker, nĩo makorwo me broker iria nene, na nĩkĩo wonire nginya maguta magĩa goro. Betũrũ nĩ ĩtũmĩte betũrũ nĩgetha u understand betũrũ yagĩire goro tondũ mathengirie arĩa marehaga maguta o mao magĩtuĩka nĩo marehaga maguta thirikari magĩtuĩka broker. By that time tũingĩraga na deal ya G2G, government to government. Deal ĩno rĩ, the first thing yarĩ ĩke yarĩ ĩkab kwambatĩra kũgũa gwa thogora wa ciringi, tondũ ririkane by the time tũrarĩkia mwaka ũcio ũngĩ dola nĩ yambatĩte mũno nginyagia yendagio na ciringi 157 nĩguo. Koguo twarehaga G2G as a formula gũkorwo tũkĩrũĩrĩra ciringi itũ ya Kenya. Tũkorania atĩrĩrĩ, G2G nĩ yafĩrire. Don't you think the government nĩ ĩrekĩra mĩtaratara ĩrĩa mega no harĩa matarĩ marakinya to that point ya kuga atĩrĩrĩ, bas we now picking Maina mũndũ ũgwĩtwo Ruto arĩ deputy wa Uhuru. Koguo hatirĩ kĩndũ athomaga, nĩ athomete maũndũ mau mothe, hatirĩ kĩndũ ena kĩo gĩothe, na kĩo ti illiterate tũmwĩtaga kĩ ndagĩtarĩ. Kaĩ ndagĩtarĩ no karĩ maratathi mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ mũũgĩ. Koguo athomete na Uhuru mĩaka 10 hatirĩ handũ agĩrwo nĩ gũcoka thutha atĩ athome, agĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza mwaka wa mbere twagĩrwo nĩ gũkorwo twĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ already mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ Uhuru mau aigaga mekĩtwo nĩ Uhuru nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrekebisha. Okay, amathengie no ti gũthũkia rũgamĩrwo hau. Koguo rĩ thirikari ĩno wĩra ũrĩa yagĩrwo nĩ kũruta nĩgetha economy rĩkũre nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wake wa mwananchi wa kawaida, nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kwĩrana atĩrĩ tũgwĩka atĩa, production itũ ĩgũka atĩa, nĩgetha tuone mbeca. No twambe tũthengerio broker, thirikari ĩtigũtuĩka broker, ĩtuĩke leaders a bũrũri. Good, mũndũ ũgwĩtwo Zero, tũkorania atĩrĩrĩ, mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩtabania macera mabũrũri matiganĩte ngũrani gũkorwo agetha thoko ya mũrĩmi wa kahũa. Nĩtuoka twĩrana atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa yarĩho rĩ, President William Ruto arĩho, koguo abatiĩ gũthoma na mahĩtia marĩa marĩ kuo marĩa mekĩkire nĩgetha ũkakĩka aronge thirikari. But mind you, by the time thirikari nĩ roya wathani gũtiarĩ na mbeca, so what they did, thogora wa mũtũrĩre warĩ igũrũ, thogora wa irio warĩ igũrũ, kĩndũ gĩgwĩtwo na maguta by the time marahiũkia wathani marĩ o igũrũ. Campaign ya one of the agendas yarĩ gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa wathiĩte igũrũ, warĩ gũikũrũkia thogora wa maguta ũrĩa wathiĩte igũrũ. By the time maingĩra within that mwaka ũmwe na mĩĩyo makĩrutĩte wĩra kana mĩaka ĩno ĩrĩ, thogora wa mũtũrĩre rĩu nĩ ũkĩte thĩ, mũtu nĩ wagũrĩka at an affordable price, maguta ona mũrĩ nĩ mathiĩte makagũrĩka at an affordable price. Tũkorania atĩrĩrĩ, do we rule out mĩtaratara ya thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ economy nĩ yanjia gũkũra na njĩra na kana na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire? Maina he indo ciĩtagwo na gĩthũngũ natural causes, na ithuĩ twathomete nyamũ yetagwo business education, ithuĩ thaa ici ĩthomagwo Maina kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩngĩoneka kwa wĩingĩ, the market value nĩ gwĩkaikaga depreciate. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ihete andũ aingĩ irio na koti mbembe. But mind you, makĩoya thirikari twambĩte kuma drought-inĩ na COVID. Koguo tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa president ũrĩa ũraumire sustained drought na COVID. Anyita. Koguo ndĩrakwa atĩrĩrĩ, bahati ĩrĩa mararĩ nayo na nĩ ndĩrakwĩria hĩndĩ ĩngĩ, tũhoe Ngai after mbura ĩno gũtikagĩa drought, tondũ thĩna wa bũrũri ũyũ mũnene ndakwĩra nĩ cartels. Rĩu cartels nĩ imenyete kwĩna mathũkũma, kwĩna materere. Maina kwa maitũ ndĩronire marigũ, igwa na marenge. For the first time ndĩronire maitũ agĩtua irigũ mũgũnda aruge. Wanyita. Koguo cartel nĩ iramenya kwĩna irio. Rĩu ũrĩa mekĩte nĩ moete mbembe iria nyũmũ makaiga, na nĩkĩo mathogora mareka atĩa kũngĩhĩtia kware cartel cigathĩa mbembe ciendio rĩike, tondũ mbura ĩno yoira ti ya kĩmera,
ni thukitie nyuma na muthuri uri magadeia ndamuria kwana atia aja ni kuru muno tuduma mugo kogo kugitia kware gutigakona ki gucoke thutha hanini tondu ni ndona finance bill ngioka ndona ndaikirio ya 2024 iroiga atiriri ati ngari riri kuwa kahwa na ngari riri kuwa macani tumeongerera igoti ngari ori ongerera igoti no kwa ndoito a Kenya kuya Western Baruria ngari riri kuwa kaigwa ni exempted zero rated kogo rero atiriri mundu murimi wothe wa macani haria mugikuyu akomete na murimi wothe wa kahwa na murimi wothe wa avocado ngari yothe ri kuaga ni riri hagira ki igoti kogo murimi arero atiriri mundu uri uta biashara ya avocado tondu ni ekirero finance bill no yahetukana ekirero igoti ri indo icio ni ikwaga market neguo thirikari no korwo yenda guteithia ri turauga kwena cartels cia kahwa neguo thirikari no ndagwo ni kuhura kahwa kebego ike itunda yago ni reke mundu katero uyu agura kahwa ari hamuri mi uri ave no na ke katero uyu hari ari uka kwenderia ri anyitirwa no le gure thirikari yetu ni ahura murimi igoti neguo no matiri maratwira uria marekana ki na katero oni ya katero die de igwa handu aroka na ki katero ni ndamera atiriri aikona mwaka turehe magoti ona deals iria murathaka thirikari-ini ri tondu turamona na bahasa harambe makuite mbeca deals iria murathaka thirikari ona cio ni cia ni turu introduce igoti ria deals good rogamiro hau mundu gwitwo George tugite wega direct icikite gucika na ni ndirakena ni gutwa thathaura maundu maya nigetha tutigakorwo turathathaura maundu maya from one point of view tugakorwo ati ni turageria ku engage nigetha mwiroreri ndaganyite kuma maundu mwena umwe amanyite mari wholesome ni turirio horo wa murimi turirio horo wa zero rated tax ya andu akuria ruguru ruga ngari cio irire kuaga igwa ni ciehererio igoti tugoka gitero-ini kia Mount Kenya ona ngari irire kuwa bebe stiriho tugoka gitero kia Mount Kenya ona korwo twina bebe ri no bebe nyingi ciuma gitero-ini kiria gia kura kindu kia Rift Valley nikio turari na Limuru 3 tuke twariririe uria tugukuria gitero gitu kia Mount Kenya kuna tugucokanirira hamwe ciama ici 25 tucoke hamwe tugie hinya umwe tukorwo tukiurira kirima nima murathire Limuru 3 Friday tariki 17 what was the resolution ya mucemanio wa Limuru 3 is it going to fight back the finance bill 2024-2025 ile yonekanite ati kuongerera magoti maingi na makiria ma muikari wa gitero kia Mount Kenya kira turekaga ri kana kira turekire ri ni guthomithia Wanjiku muno ti solution. Wanjiku ni ahenirio githurano kira kirareho akihenio na akihurithanio na muru wa nyina leo kahurithanio na kaja kahurithanio na Waweru wewe tukeba tukihuritha tugithie githurano tutai mutu ucio umwe ucio ni undu wa mbere ira twathie tutai mutu umwe ri tukinyitwo tukiganio tukihurunjwo twahurunjwo ri twathire githurano tutari mutu umwe ucio ni undu umwe turambete guthie kwira andu ati ni twahingicire na twekire mahitia ni undu wa guthikiriria muhahi na muhu wa andu aria mataimite Mount Kenya magiuka gutuhingica ndu wa keri ni turerire andu atiriri Uhuru ni amerire kana ni arehete uhoro wa 1 shilling 1 foot one man whatever ni amerite magithie makihenio na magitikira magiuka mwena wa kuhenio ni maiguite ruo ru utwa marikane na muigwa ruo ru ruo ru ni ruo twamwiraga mukaigwa na nima Limuru 3 gutire mundu urahirwo fare ya guka gutire mundu urahirwo ni mundu gutire mundu urahirwo raji ni mundu urerehire na hama iri yurite na gwaikarwo nja tondu andu acio mena ruo ni kuonania atia andu acio mukire ucio maronania atiriri already mena ruo mena ki mena ruo tondu kwa matire na ruo matingemirire
Ora ni muthenya wa wira tondu wa ke Friday ti weekend. Mo kwena andu maraterire mawira mao maroka. Tondu ni maiguite ruo. Iyo ni sign ya kuga atiriri. Ithuĩ nĩ twĩrirĩte. Yes. Kuri aria matanahota gukinya mucemanio-ini no ona mena ruo rokorwo ati gicigo kia Mount Kenya ni tuteaneirio na njira nene. Yes. Ndenda umataririe resolution ira raumirira mucemanio ucio nigetha no maigua atiriri ta gitaro kia Mount Kenya be at the right trajectory. Turamaririe me mĩciĩ tondu ona ko matiokire matindire TV-ini meroreire. Turamaheirie horo wega turamera atiriri ni twahenio undu wa mbere wa keri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ hamwe tondu tutiagĩrĩirwo nĩ gũkuanĩra tũhiũ tumanĩte na thutha. Ũndũ wa gatatũ tũrera atĩrĩ tũtikanarumana rĩngĩ ona arĩa matarĩ mwena witũ acio maratũruma tũtikamacokeria tũrĩrekaga marie manoga magega atĩa mũndũ akairwo kwa mũka. Mũcemanio-inĩ ũcio twĩna ateti marakorirwo makĩarĩria ũrugũririe mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Aca matiaririe ũru wake nĩ information mamũheaga no he kumuruma na kumwariria ũru na kumuhe information. But na gĩkĩro gĩake, don't you think there is a right way ya kumukinyiria information? Mamuheaga ta mũgĩkũyũ matina mwariria ta mũnini wa bũrũri harĩa rĩ Jiru ni agũcokia no reke ndĩkie harĩa rĩ maramuheaga ũhoro ta mũgĩkũyũ ta mwenzao harĩa tũtirarĩ atongoria na nikio wonire everybody ni aheirwo kwaria uria wakinyiriirwo tigane mathaari tukiarire ithuothe andu ngiri icio ciakinyite no tondu wa mathaari twakiarire andu anini he aria makeheirwo marie no kuria tutiathiite atongoria twathiite twathiite nyumba na nyumba information nginya ucio wari mucie nginya we hindi no we ndarakionekaga twamuheaga ũhoro kuria aikarite ni aroragira TV ni twi ni aroragira tondu mwagangindire kumenya andu aya a nyumba marerana atia kugu ati handu arumirwo na hatire handu aririo uru ni ũhoro waheirwo akirwo mundu ndugiuke turute wira zero mucemanio wa M3 wariko yambe njuge Maina gutiri ndu wangenirie tondu kuma ni ndamenyire na ngiambia siasa ucio niguo wari mucemanio wa mbere wa siasa wa kirima utaheanirwo ciringi ya transport na ndwaheanirwo nginya ranji mundu othe akirũgamĩra. That was one. Niguo mucemanio uria wanyururitio nginya andu makehũra gĩthũri ũgatuĩka ndũgwĩkĩka mbere ya president. Mundu agathie akera president na kwambia haitafanyika. Tuina ũmwe wa ndeto icio. Yes. Tondu erirwo kanitha ni majority leader ati matigwĩtĩkĩria mĩcemanio yake no andu nao makĩrutĩra magĩũka. Ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua kĩũria worio ũhoro wa resolution the main resolution na nĩ ndoigire rĩrĩa ndarĩ haha no tũthiĩ to discuss maũndũ ma kahũa ma macani ma makorobea ma magoti mage handũ megũtwarwo tondu tikuga thirikari ndaigua kĩrĩro kĩa andũ nĩ ĩraigua no ndũrĩ ũndũ ũrĩa koguo mũcemanio ndũngĩtũma ũcenjie meciria mao kana mwĩkĩre wao wa maũndũ no nĩ twendaga kwĩra andũ aitũ thĩna wĩ haha ruo rũu rũtũmire mũkerĩ roima ha na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia rĩ nĩ andũ aya ene ciama ici ci Mount Kenya metĩkĩre tũgĩthiĩ gĩthurano kĩndũ kĩngĩ tũgathiĩ ngari-inĩ ĩno rũgamĩrwo hau nĩ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ nĩma ihinda rĩrĩ nĩ tũracafa koguo no nginya tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. Maina reke ngwĩre he mũndũ ũrainire arauga atĩrĩrĩ tũmĩrĩrie tũhinyĩrĩrio nginya tũkue tondu ndigũkũhenia niĩ Maina ndiendete kwaria ndeto cia maheni ndigũkũhenia atĩ he mũndũ ũgũtũma thirikari ĩno ĩgarũre no ngai wiki nĩguo ũngĩikũrũka amahutie magarũrũ atĩ bata tũhenia andũ aitũ no kĩrĩa twathiĩte Rĩmuruthi nĩ gũkorwo thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo mũthĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo kĩrĩma nĩ gũkorwo andũ arĩa twatũmire mathire ũthoni wa mwana witũ makuĩtwo nĩ ngari ya mũhika ya mũhikania koguo hĩndĩ ĩrĩa mũhikania akinyire mathi kũmwĩra anga mũirĩtu witũ angendaga kamwe mwamendaga mũkua na ngari na mũtinarĩ hamwe
ni mwamenya ngari yo yakwa ni ndona koguo thaa ici muhikani uria watu wahikirie muiritu witu wa Mount Kenya hati undu angirwo ni andu aya na nikio andu aya hindi Rigathi wa Gachagua araugire one man one vote one shilling andu aitu no marari mbere kumuhura tondu ni marerwo atiriri ni mwaigua mwana ucio ngi wanyu ni ambiria kuguruka ta mukanie kana njage gukainukana na inywe ngumutiga gukuthie kana mukanie kana ndiganya muiritu uyu wanyu riu magagitengera kuhoreria mwana uria wao. So resolution, the biggest resolution neria turarora forward tugwikanga micemanio mingi ni ku make sure ati abunge aria magathurwo githurano giukite matigathurwo me kiama-ini gia president unless Mount Kenya niyo ikarugamia president. Reke ndireketie ndikio tugicoka tukimena atiriri Mugikuyu ena kura milioni 8 na gutire hindi Indian Ocean iri yaruta mai icokie turuwe tutwanga twitaga na Nyongara anga Nairobi River turuwe tutwaraga mai ku ocean iria-ini Indian koguo ithuĩ turepanga Mount Kenya githurano giukite no nginya gugakorwo na mundu ukarugama gite giake ya president wa muico ni ndaigua kiuganga mugathe Rigathi wa Gachagua ni arumiro ndarumirwo erirwo atiriri na hau niho ngwenda andu aitu manyite Rigathi wa Gachagua aragwa atiriri muthegi uria Uhuru wa Kenyatta aheirwo ri wari wa gucaria gite gia president no weri gite kiria wina kio ni kia deputy president akirwo tiga kugia Uhuru wa Kenyatta ri ni ndumiriri andu matanyitire ungigatangatha ni ukwenda gite gia president ri athuri a kiama ri ni makagira Uhuru wa Kenyatta nigetha naguo muthegi uria nairwo ni mutigaire micukiri nake ako tondu muthegi wa president ndungicaria gite kia deputy president jitegeria nguria kiuria kimwe nituga tutiamwe tikurumwa rumiro ni kwirwo tukorania atiriri thaici gicigo ta Mount Kenya ri no wina mahinya kiutongoria thaici gicigo kia Mount Kenya ti mahinya torania no ndikwenda contest in the structure ugatire ndikuga wauga mahinya no ukorwo wi deputy president na nduri na hinya urari haha president William Ruto deputy akiuga ona ndamenyaga uria guthiaga koguo to mwako ko na mahinya but in the hierarchy of leadership ngathi cio tongoria mundu uria munene ni Rigathi wa Gachagua. So as atongoria tuge ta gicigo don't you think tutigerera kuri munini wa mutongoria wa bururi kugeria go straighten mundu maitu tondu we ari theinie ya ona ndamera thako so ena hinya wa kuira aya ngithiri na maundu maya turaharia ri maundu maya ahagweta kamwe kao ri ndiki ararumwo ni Moses Kuria akarumwo ni Kimani Ichung'wa akarumwo ni Ndindi Nyoro tondu na waya marero kani mundu uriku mundu uyu koguo nduga atiriri ona tukiendelea kugera hari weri ni turamenya na twamutwarira no akirire namo nituiguana koguo kile turauga ni riri ona twina mathina maya maingiri andu aitu momiririe tondu Mugikuyu ohigagio ni thina no higagio ni gutoka kiria gitumaga gutuike Mugikuyu ena mbeca ni tondu arora thina wake oimaga guthiguca sharia riu mathina maria tukuonera haha ri ni magatuhe hinya wa gugacaria giti gia president anita tondu ona ndakorwo tungimanengera mugathe Rigathi wa Gachagua ni mwana witu na mwana muciare ndateagwo ona tungimune hatiri kundu mangika atia tondu aragwetire kamwe ararugamia na anga Kirinyaga aroiga arambirie kanitha aroiga ona nindi ndirenda horo wa one man one vote one shilling arikia kugweta aragirwo wiki ngima nie no ngwicio na ni wonete wi mwandiki wa mohoro the state visit 11 ya thirikari muratutangathira muratwira atiriri ati ginya ndege iria ndaga guthie nacio ni cia kanjirwo ni undu wa kuga kiugo kiriku tukoima hau ni wonire Moses Kuria agitweet akoiga mundu arathi gukaya ki na niwe munene wanyika koguo turerwo atiri twina munene ritwa no agweta kaundu ga guteithia kirima akona thi koguo ithi tugutigwo Kimathi ni ugiria atiriri kaba ingekua no ngie
gukira ngwende maruni kugu tutrogu atiriri ona akoro gutiri undu gwikika ri ni tuguikara tukinegenaga ni tuguikara tukiraga andu aitu nigetha kungigakinya hindu ingi ya gutua cira ri na uge na tugatua twi nyumba emwe. Good. Mundu gwitwo George. Yes. Mundu gwitwo Zero ni atwira atiriri na gicigo kia Mount Kenya kiondo-ini kia kura twikagia milioni 8. One thing tukorania atiriri kwina andu marathire muruthiri akuma kirima nima. Yes. Ni aikaria Mount Kenya. Twina atongoria deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, majority leader Kimani wa Ichung'wa, munene wa budget mundu gwitwo Ndindi Nyoro, mubunge wa kuria kundu gwitwo Kuria Kimani. Ayo theri ni atongoria aria maronekanaga gukorwo ta mara oppose Rimuru 3. Tukorania atiriri step number 1 ya ugatigirira ati kura citu milioni 8 ri ni twacikia haria ciagireire cire ciothe ri ni kurehe urumwe. Aya nao ri meta atongoria ri mena fan base andu aria mamacagurire. Koguo ni kuga atiriri inyuĩ hena andu aria maramusupport twita Rimuru 3 kana mwita Rimuru 3 na kwina andu aria maramasupport ta andu aria mamathurire kuhiukia ite icio. Tukorania atiriri tukwamba kunyitithania andu othe akirima atia before tuthiete haria mbere nigetha milioni ici citu 8 tugacikia kiondo geke cire ciothe hatari ona imwe ratigwo nja. No wagweta atongoria na ni hakwa ni ngoretwo ngiaga kumeta atongoria riu tondu ni no ndemetene Jona Ndara acio wagweta tondu wira wao ni gutinda State House makiri araji nyondo mona makihurwo bica makiuma State House. Uguo andu acio ri ti wira maraturutira hatira wira maraturutira na kiria watu yatumire bara ya mau ituhe muno akigeta muthunguri ni gukorwo ni kwenda tukunia tuingi muno twaikaranagia na ithuĩ nĩtuo twathiaga kũheana riboti ĩrĩa tũreka nĩtuo twatũmire aguka moragwo nĩtuo twatũmire acucu moragwo tondũ nĩo mathiaga kũriboti ũrĩa kĩ marekwo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa nyũmba wa Mount Kenya nĩ gũkorwo twĩna ngunia nyingĩ mũno tũkunia tũingĩ mũno marokaga rũcinĩ kũrĩa na makarĩa breakfast makarĩa ranji na makarĩa supper matikoragwo na thĩinĩ wao matikoragwo na kĩndũ makoragwo thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa nyũmba matikoragwo na wĩra witũ to makoragwo magĩcia ũhoro wa nda ciao na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthiĩ mũcemanio aragie na Gĩthweri akĩaria ũhoro wa nyũmba atĩ we kĩrĩa ũrathi kwĩra thũ yaku mĩrage atĩrĩ na baba rĩ aina mũcinga nyũmba ũkĩmenyaga atĩ thigari igũka kũiyĩra mũcinga ũcio rĩ mũndũ ũcio ena hakiri njega ũrĩ kuonania atĩrĩ andũ acio nĩ makinyĩte handũ marendia nginya rũrĩrĩ marendia nginya arendia baba wao na akendia mamu wao tondũ hĩndĩ ararĩrie kwarĩrĩria kwĩ mũndũ ũtarĩ wa nyũmba yao kwaria ndeto cia mũciĩ kwao rĩ nĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩta andũ no tũmwĩte mũkunyanĩri na nĩ mũkunyanĩri problem ĩyo nĩyo problem na twĩnayo na nĩyo twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ andũ acio tiga kũmeta atongoria tondũ gũtirĩ kĩndũ matũtongoragia mũtongoria nĩ mũndũ ũthiaga agagwethera kĩndũ na kũu na nĩyo tene twametaga atĩrĩ anake aitũ akĩ ambara mathiaga magataha ng'ombe kwa Maathai magatũrehera nĩgetha tũgĩe na ũtonga rĩu thaa ici matirathiĩ gũtaha marathiĩ gwĩtahĩra nda ciao no nda marathiĩ kũruta koguo hatirĩ handũ tũngĩmeta atongoria ithuĩ tũmathuraga magatwethere no tiguo twethera maratwethera. Good. Reke ngũrũgamie hanini tũrorania atĩrĩrĩ nĩ mathurirwo andũ arĩa mamathurire rĩ nĩ aikari a icigo cia Mount Kenya kuga atĩrĩrĩ ona mena fan base ya andũ kana aikari a Mount Kenya nĩtuoka na Rimuru 3 tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩtwakĩnyitithania hamwe no nĩgetha tũgaikia milioni citũ 8 gĩkabu cirĩ ciothe hatarĩ ona milioni 1 tũraruta rĩ no nginya tũtigĩrĩre onao rĩ nĩtwamwĩra atĩrĩrĩ njĩra ĩno mũragera nayo rĩ ti njega ukai tugerere haha tũrĩ ithuothe nigetha twĩke atĩa tũthiĩ njĩra ĩmwe tũgũkinyanĩria ũndũ ũcio atĩa tũgũkinyanĩria rĩrĩ ona mau mathire mau twamaingatire twĩona ngati titiathire kũndũ ona itiokire mwena witũ koguo tũgwetha kura ona kunyanĩria ũcio me mwena ũrĩkũ me mwena ũcio kĩrĩa Rimuru ĩrekire rĩ nĩ ĩrahingũrire andũ a Mount Kenya kĩ meciria marona thĩna ũrĩa magereire na thĩna ũrĩa marorete kũgera koguo Mount Kenya magathi mekĩ me kĩndũ kĩmwe na kunyanĩria matigakorwo mokĩte mwena witũ ona hatirĩ handũ magatũkuĩrĩria magaikarwo mwena ũcio marĩ makaria raici thĩna ũrĩa menaguo
tukiumira na ni onire wathani okiria tukiheo kiria uhuru maikarete kuria ngiri-ini meroreire ora kurekwo atia kurekwo tondu no muhaka andu mauti Kenya magie na uhuru. Good. Zero. Haki Coalition nituramifomire kuga ati ciama citu 25 tucicokaniririe hamwe tucirehe kiama kimo kia Haki Coalition. Motive ya gucokaniriria na kumeta Haki Coalition ri wa mbere irari niki wa keri Haki Coalition mutongoria uranengerirwo menya bare kana mitwarithie na mbere ni mundu gwito President Uhuru Muigai wa Kenyatta. No tukorani atiriri niki kiratumire twage kuga atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta tongoria kiama gigito Haki Coalition mundu gwito Rigathi wa Gachagua ri tundu niwe tukiuga in leadership nima niwe wina hinya ure muingi kana in ranking niwe urankitwo gukorwo na hinya ure muingi in terms of leadership niki tutangimurehire haha mawaka closely na mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta igetha maundu maria deputy oyo atongorio ni mundu gwito Uhuru Muigai wa Kenyatta tukorwo tuona uneven playground. Kwa uzo kabisa hanini Soka gwire ndaigua kioria woria na juge it is so unfortunate atwagweta mubunge tabaga kuria Kimani uri orerire andu itwakora matikwata kurehe igoti ria ngari matige mundu uraria nginya ruturiko ni andu tutagwo ni kugweta njoke wacoka ha woni no ni turageria kurunga matingirungika utire ndungota kurunga mwana munanu muhuru ona riri kiria njuge kaundu ka mundu ucio MP wa Mohoro MP ucio ri ndĩreciria ngari yo aratwara ri niria oire runi aingira MP koguo ndai na ngari ingi ngari iria ngurite ni icio koguo kuhuna kuria mahunite na ma MP uria mahunite ri nikio maratunandira ni kuhuna Kimani wa icio mwari araturaga Gikuyu turaturaga na kendagia mitura haha makutano ni horae na kabuciri ngari ora nigo tuhoyaga ngari agithii handu na nora muigura nana koguo andu aya ni huni mena cio mahunite nginya matiraririkana kuria maimite mundu ni agirwo ni kuririkana kuria aimite akethirwo ndikira terere wari uhoro wa uri akura ici cigaikio handu hamwe atongoria matire kura no ni mari fund ni mari arumiri mutige ndenda ukuya ithurano kirahetukire ri ni ndirari Azimio niguo na twageragia uria tungiona 30% no ni undu wa maheni maria mendirio Mount Kenya tutiakinyirie 30% na 47% ya kura iria thirikari ya Kenya Kwanza yonire yarutire Mount Kenya na igwete nginya andu abunge a Kenya Kwanza makiuga uguo koguo ni kuga atiriri andu a Mount Kenya matithia kuringana na uria mereka atia ni undu wa maheni mau mendirio ni mahotire kuheana kura ciothe ku na ithu turamera ni undu wa meria turamuheri na mathina maria muragerera ri ni mukahota kuhe kura handu anyita handu hangi hamwe tondu thina uria mekugereria thirikari ino igatuma nao mamere kura citu ni twaruta tukuheana andu ari koguo ti horo wa fan base aya ni mahenanirie na magithuo ithu na ithu turamonithia uria twamwiraga ri gugwikite atia tume hau wajuria kiuria kia Haki Coalition na Uhuru Kenyatta na nigukwirite muthegi wa president muthegi wa mundu ungienda gite gia president kwi moko-ini ma Uhuru Kenyatta Rigathi wa Gachagua ni deputy president na nginya 2027 ndari arona ni interest cia kurugama ki ndekebete ku concentrate kurutira muingi no ndakegwire ndari arona ni na nikio turauga atiriri tundu mundu uria wairwo muthegi ni amutigaire micuki na njenga kwa Karume ni Uhuru Kenyatta ri tudangiuka kwa muthegi ambe unengere Rigathi wa Gachagua uria tutoika ni akarugama ki giti wanyita ahota kuneo muthegi ningi uhake maguta ma deputy president riu ningi muthegi uria twatigairwo ni amutigaire andu mahurukire marohuruka uhoro ri ningi unyururio kegoria koguo turauga atiriri ambe ikare naguo Rigathi wa Gachagua ngigatangatha giti gia president ri na Haki Coalition yone niwe wagiriire ri niwe ukaneo muthegi uriku turauga ni mwana witu koguo gutire na exemption ati ndakaneo angikoiga we kwenda giti kia deputy ri
ndende nyoroke haki coalition uge ndenda gya president ndi ageka atia ni akaneo Mwangi wa Iria gikauga arenda gite gya president ni ageka atia William Kabo gwake kaugona ona George Waweru ngiuga arenda gite gya president ona ndikana akona kura ithatu ni agone kuneo muthegi uriku no ndukaneo mundu rathi gucaria gite gyake kya deputy president bas jirekiria nguria kiria giki koguo ri with kira ndanyita kuma hari description yaku ri ni kumaanisha muthegi uyu ri tunengeraga mundu uri urathi gutuika president nita muthegi wa riri kiama gya Kikuyu Council of Elders chairman wake etagwo muthuri mwata wakwa awa ni ndi muitaga awa etagwo awa wacira wa Kiago niwe wina muthegi wa chairman wa Kikuyu Council of Elders KCE ndu wa mathaa njitigiria tuthikinya hari muthegi uyu wa ruriri wa o president turani atiriri muthegi unengeragwo mundu akarwirira ruriri nima Uhuru Muigai wa Kenyatta ena muthegi uyu gwake muciu no ti thirikari-ini nima tombe turanie hau nikuo tukorania atiriri akurwirira atia ruriri ari na muthegi uyu mucii handu aru muthegi tunengere mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua akarwirira ruriri ari thirikari-ini nigetha agibangaga mitaratara na makinya maria magatigirira atiri ni ahiukia o president muthegi wa munoti wa bara muthegi hari athuri ni simbo ya thayo no muthegi ukato no wa gutara arerwa atiriri wira waku ni gututara wira waku ni gutwita twiri atiriri hau murenda kugera ne ndagerete na hari u wanyita mundu uria wagwo ni kwambia kuthie guthumba muthegi ti Uhuru athi agacaria Rigathi kwiragwo muharo no thingataga githaka Rigathi wa Gachagua niwe wagwo ni kwambia guthie guthumba muthegi na ni arekete wega ende araugite anga ni pole akauga ati ndeto nyingi arahereire family yao ndaherete ndungihera barabara-ini asa Uhuru ni muthuri wa kiama no gatire ni kwa simu turasimu ndangihera barabara-ini nima niki tutangia simu ni arathire marona na Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha acoke oke muingini gatiriri ndahera no ndangikenda ku disclose maundu mothe haria tuikarite na haria ni njikarite kungituika Uhuru wa Kenyatta ni monana na Rigathi wa Gachagua ni ngakwira ni maracemanirie na batire maracemania na nikio arathi kuhera barabara nigetha uthi ukahereri he muthuri ri wamba gutuma thuri ukamera atiriri na ni ndenda guthi gwika makoya maguru magathi magakora muthuri makamwira ni tuoka nake akamera muki niwe ukana ki ukana horo akerwo agakirwo nake akamera atiriri ndaigua iza muhe thiku igiri ndeciria ndimuhea kana tuduru ni mundu igoroje gakamera atiriri thi mumwire oke mugoka nake muthenya fulani good George yes tugeta turekireirie tuna ndaika ta inyanya ugu nitwathire ri mugutiri nitwoka na haki coalition nitwanegera mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta atutongoria twita ruriri tugutigirira ati ithuĩ twita ruriri na kiuri giki ni ndakiurio maita marathiru matatu tugutigirira ati ithuĩ twita ruriri ni twacokanira ithuothe hamwe atongoria ithuothe ni macokanira tukunia turia tugite morite tuge no atongoria tugukinyanira na ihinda riri tugutigirira ati ni macokerera haria hagiriire wa mbere ni ri haria ground iri ndiri ndingihota kwari horo wa muthegi ndi muno wa horo wa kwari horo wa muthegi kanja ena marungo maigana na ngwiciria nikio araria horo wa muthegi ndingĩwaria muno no njuge atiriri kaundu kanini ka muthegi njuge atiriri andu aria manengerire Uhuru muthegi ri mari na gitumi gia kumunengere na matia munengerire oro uguo na haria muthegi waimire nigetha uge kwi Uhuru hani na process na muthegi ri ti kamuti ti njuguma ati ni kuneaniririo raneaniririo ati oimana kuri ukanengererio muthegi wa mbere yonanagia thayo wa keri no mwaka kona wisdom ati ona ungiurio kiuria ni kuhota gucokia na ugi na wa gatatu ri wina muthegi ri ni uruaga muno ku make sure ati ni kwagia ki thayo ungikorwo wi mundu wa ngui ri
ndogire no kuneo ki muthigi tondu kunengerwo muthigi ri ni ta kunengerwo mucinga ni kunengere kirimu ki mucinga anyita ati mundu ndeta kirimu no kuga ndiroiga unginengere mundu muthigi ni ta kunengere kirimu ki mucinga ucoke ugitware hari andu ati githii kimathe na mucinga koguo muthigi no agirwo ni kurorwo mundu uroreka atia uraneo na ni agirwo ni kuonania ena kirawango gia kuneo ki muthigi koguo muthigi ucio guikara hau nginya inde tukagia na mundu waria wagirwo ni kunengerio ki so ihinda-inĩ rĩrĩ gutire mundu tunginengera muthigi gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gitumi tondu tutire turagia nake ndakwira atia ndakwira maundu maigana ndakwira mundu ucio ni agirwo no gukorwo mwethi thayu ni agirwo gukorwo mundu uwi gucira ati angiurio kiu ni ekũhota gucokia ni agirwo no gukorwo oi gutarana kuuma maundu mau ri angikorwo nduri na mori tutire turagia na mundu wa muthemba uriku ni era ne okay na muthigi ni muthigi ucio no agirwo ni kuneo mundu uramenya uri areka ti ati tondu ati no athurwo president uneo muthigi bana no mwako korwo wiki wina kira hena kira tumone muthigi na wigerereki ana ndoima hau ne ngugite ndiagirwo no kwaria no ni ndahuti hanini tondu ndikinyete kiwago gia kwari horo wa muthigi njoke njugie atiriri haki coalition irada kwari horo wa riri kwamba gucokanĩrĩria ki ruriri ti gwetha leadership first gucokanĩrĩria ruriri ruke ki gituge kindu kimwe ucio ni undu wa mbere wa keri kumahe information ya marekiritwo thumure mekiritwo ri wambe meke atia kana kumarunga kumonia njira ino niyo twagirwo kugera na kumaririkania andu mariganagirwo maikara makiriganagirwo andu wikara makiriganagirwo undu ungi Joseph ndathanire tondu no wari mukuru thini wa family yao athanire tu neigire muthithu riria kwarite akihe andu aca athanire tondu ari namo na ugi wisdom David ari kihinga na family-ini yao no ni anengerirwo wathani ona brother ciake imwe ciari anene a jeshi koguo ni andu maingirite utongori-ini makamenya utongoria uthiaga no matianengerirwo ki wathani tondu Ngai ni onete wisdom ire yari na ki na Daudi no ngiarorire wathani wa Daudi nginya ni oragira bara agathia kehitha tondu ndarenda ki bara ungimenya ni atura rethagwo ni Saul amurage na ni akona opportunity ya kura Saul ara akumura niki amuragira mitunda amwehithaga akamwehitha agathii nginya agatinia nginya gicuri kia nguere gwikirite kumuonia ati ndiangimuragire tondu ekumuonaga no ndamuragire tondu ori na wisdom kuguo wisdom iria turetha ri thiini wa nyumba ya Mubiri kana Mount Kenya ri ni mundu uria ungitutongoria aturoretie na njira tutagacoka gwika atia gucoka kwirira thank you nikurekiria turarikiria ndagika ni ciathii o wega na ngwiciria maumirira mari muruthiri mundu tamanyitite thaa ici no ngamwiyendai rikiriria starting shot yakwa ni imwe no ngende kurespond kidogo ari deputy governor witagwo Ayub Sabu ndimwire ri muruthi ndiari entertainment ya andu ao tondu onao ni turaigua mena bukungu koguo ndiria kurugama guku Mount Kenya utwira ati o matiakenire ithuĩ tũtiarĩ entertainment korwo wende gũkenarĩ no Ebo nĩ arware mathi marũithanie ng'ombe na icogo atinde kũigua agĩtheka no ithuĩ andũ a Gĩkũyũ we are serious andũ a Mount Kenya twĩ serious we are focused na agenda itũ nĩ ũrĩa tũgũkũra andũ aitũ mathĩna-inĩ marĩkũ maya mothe good rĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo George nĩ ingiuga atĩrĩrĩ hena andu toguo bona kanjaiga maranjie kuga ona ithuĩ tũkũgĩthondeka mũcemanio witũ ona ithuĩ tũgũthondeka angĩkorwo matigwĩte ruo rĩ nĩ matige gũthondeka ithuĩ tũrathondeka ruo rũrĩa twĩna ruo na mũndũ wakinya ũkĩara rĩ nĩguo ũmenyaga atĩ ruo rwakĩara ithuĩ kĩara gitũ gĩkinyĩtwo na gĩgakinywo cia ithatũ ona ti kĩmwe gĩkinywo kĩnene na kĩu kĩngĩ riganĩtie na kĩrimũ gĩgakinya kamũira gaka kamũira nĩgo kĩruo mũno nĩ tũkinyĩtwo nginya kũ rĩu rĩ
ruo rũu nĩruo twĩna ruo na nĩruo rũratũmire tumĩre angĩkorwo we ndũiguĩte ruo rĩ ndũkoimĩre ũndũ ũcio ũngĩ rĩ we angĩkorwo wĩ wa nyũmba itũ rĩ na ndũrenda gũka kũnyitana na ithuĩ rĩ tũtirakwĩra ũke we ikara kũu rĩ no ũkirie kanua ũreke nyũmba ya Mũmbi Mahuti Kenya macemanie nyũmba ya Mũmbi ĩcemanie na Meru ĩcemanie ona tũrigithia atĩrĩrĩ nĩ tũkũ-invite our cousins ya metagwo Ikamba na andũ metagwo Gĩthii moke tũnyitanĩre tũrute bunda rũĩ tondũ bunda ĩyo ĩikara rũĩ ĩgũkuĩra rũĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ ũrĩa andũ matũnyitĩrĩire tũkĩruta wĩra na no nĩ tũgũ succeed. Good. Yes. Urero Muthingi TV gatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ndereti ĩno tũgũkorwo tũtwarĩria maũndũ maingĩ na gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Njiri na mũndũ gwĩtwo George. Yes. Nĩ mwagĩrĩire gũtarĩria maumĩrĩra marĩ Murutrim ona ni mwenyewe nĩ ndaigua nĩ ndarithika nĩ ndarĩ mũrakaru mũno tũndĩrario Hati Collision nĩ twamirehe so what's next after Hati Collision nĩ maũndũ marĩkũ tũgũthiĩ na mbere kuona atĩ nĩ twakata nĩ twahingia no ũndũ ndakorwo ndanyita nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria twĩta aikari a Mount Kenya tamu ĩno ya mbethire tũgathiĩ gĩthurano kĩngĩ twĩbangĩte nĩgetha tũkorwo na hinya wa kũrũa na mathĩna maya mothe. Gatho cia mwanya Urero Muthingi TV gũkĩragwo nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ na cia mũciĩ ti camo ikaroga kumbuthuka thank you Urero Muthingi TV nĩ wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kumĩra twambĩrĩria ndereti ĩno nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya na makĩria maumĩrĩra ma mũcemanio warĩ Murutiri ũrĩa werekeire gũgatigĩrĩra atĩ ithuĩ aikari a Mount Kenya nĩ twakorwo tũgĩcira tũrĩ na kanua kamwe kana twakorwo tũgĩcira na mwario ũmwe nyuma na mũndũ gwĩtwo Njirũ nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na mũndũ gwĩtwo George kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na no mararĩ anyabari kana abangi a mĩtaratara na nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa mũcemanio warĩ Murutiri na maũndũ macio makwĩra ti maũndũ makwĩrwo nĩ maũndũ marĩa o marakorirwo makĩmaigua kana magĩkorwo metha-inĩ ya kũmabanga. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcore gwendithĩrie ũtukũ mwega ha ũndũ ũmwe na kiumia kĩega nĩ twĩrĩgano.